Akenya kwihariria na njira citiganite kuingira thiini wa mwaka wa 2020. Mũndũrũme ũrĩa ũroragire mũtumia wake mwena wa Mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru gũikio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake. Athuri a ndundu ya Gikuyu kuga nĩ meharĩirie kũnyitithania mĩena ĩrĩ ya kĩũteti thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra. If you belong to those communities that still marry off their young children, you must stop the repugnant culture. Na thirikari kuheana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marahikithia ciana ciao ithenya-inĩ rĩa gũcihe mweke wa gũthoma.